Kagwace gatungu ne kwenjera na ithwe gwakayuka murimi tugire kagwace gaitu ne urimi mukinyaneru urimi uria mwagiriru na nikio nie Muciri FM murimi digital uthenya wa muthe nyumagarite kinya ASK show ya Nyairobi nigetha tucemanie na arimi tucemanie na onjoria tucemanie na mundu wothe wenda kugacira urimi-ini wake muthenya wa muthe ngakunyita ugeni tuthie thabari ino hamwe tuone ati mbeu njithi ni itikirite gukorwo ikirima we ugaga Nairobi gutiremagwo guku ni ukuona urimi uria wikuo ni urimi ugukurehera thendi tuingire guku tuthome hamwe tugacire hamwe. Cia urimi mukinyaneru nicio turaririria urimi digital urimi wa Nyairobi na tondu ona Nyairobi ni twendete kindu githeru ri tutikuria chemical tukuria organic ino ri tukumiruta kuri u ndina Obadia haha acati Obadia ni Daudi wa Leo Organic Foliar Fertilizer. Leo Organic Fertilizer. Yes. Tageithie mwirorerie umwire wauga mama Jesu ni muriithi na ndukuria kindu kiuri ukionaga ndikuria kindu kina chemical ndirera murimi wothe ahuthire Leo Organic Fertilizer kana thumu wa ng'ombe wake nigetha arime indo njega ta ici urona haha warima matharu maku ukamahuhira iguru makagucia kindu gitari na dawa tucoke thutha o hanini. Yes. Na ndio kana no mera maritwa maku mothe tondu ni ndagwita Obadia ndona ta wetikania kana inyuothe muri amwe tuli amwe no ni njitagwo Daudi David Thiongo Ngugi kuma ku kuto ni kuria Kieni mwena wa Endarasha we wakieni ke Endarasha ni de wakieni gia Kabaru macio ni tukwaria ringi muthenya wa muthiri twari cia organic ndire turera andu ni urimi organic ri tukorwo tukimera hihi tumaririkanie tondu ni tukorwo tukimera kaingi no tukwikiragwo ogikorwo ni unyenda ri ririkanagia o kaingi ma organic turarĩria horo wake organic turarĩria rĩrĩ fertilizer itari na dawa o yothe chemical o yothe tumithondekete kumana na indo cia kimerera tugathie tukona ya mahuti ma kimerera ma mite ya kimerera na miri ya kimerera tugathondeka fertilizer tuoka nayo twahuhira mumera waku ri ugakorwo kioya nitrogen na phosphorus na potassium iria ikoragwo fertilizer iria ingi cia factory iria ikorona ke Nairobi ino ri ithuothe turia kamutu turia kamucere ni kendaga greens green mundu ararorera haha akona green ni njega biu no ria ndathie kugura haria ri ngimenyaga kuria ngoragwo ndutite tentumariririe urimi wa Nairobi tukihuthira njira teno ya organic guku Nairobi niguo turakwira atiri wakorwo na balcony yaku ri ethaga kunia gaku handirira tumatharu handa hau ucoke wikire amaranthus ndio terere na twikire inagu hau na kamatharu gaku hau ukahe fori iyo ya Leo Organic Foliar Fertilizer iria ndirakwira wega ndiri na chemical wamikira ri ndirakiona utongo uyu wira wothe urutite hihi nigetha mundu akorwo akihuthira njira teno ri ni maundu mariko wagirire ni gukorwo akirumirira mundu ndakiuge ai ni nyonire ta cikarire muno ndathie ndongerera o kanini ndacoka ndoka ndatukania na organic ino turakwira atiri wona handa na organic ugwikira gathumu ka ng'ombe no to Nairobi tutiona gathumu ri ugwika atia ukuhuthira ka fertilizer kau ndiga kunyunyizia iguru he kabombo ga kuhura naguo koguo kau no go kuhura nako weterere ndi kwihika muno nginya gukura na ege ithangu riega ota riri urakiona haha ona ndimeraga kaingi kuri matoko ya icembe na haha ndigwicira gwi icembe urabatara haha ona ndirabatara gacembe woya gakunia gaku ri woya ga spray gaku kanini ri icembe riaku itire riu ndirio riu mundu turaga ugaga ati urimi ne ushamba ri tukamune ona turarema na hoiti na kiremba giaku na ndugucenjia ni githeru ona shati gakoere wa hoiti twaririe mbeu njithi na we wita mbeu njithi hihi ni mukorwo mukiguciriria andu ethi kana hihi tukiugaga urimi ri muthenya wa muthi ndimerire tukwariria tuonanie ati kioneki giki netha tukinyanirie ri no kinya tukorwo tugikuruhania mbeu njithi tukuruhania ria kuru tukuruhania kinya ciana cia thukuru nigetha tuhimberie urimi ithuothe inyu mukorwo mugika ateta kuria ta kwa Leo Farm ithuĩ tuthia he gikundi kia arimi na muno twenda gikundi kia arimi kina andu acio akuru na imwana youth lead airetu na anake to imwana thuri ati mwana iria itathomete ta riu turatiga mawira ma kwandikwo ugathio ke andika kurima
tondu nyeni ici nie ndingĩnina na family yakwa nĩ ngũgaĩra neighbor na ndigũkĩmũhe bure nĩ ngũkĩmwenderia tondu athire gũthũkũma rĩ nawe watinda ũgĩthũkũma rĩ mũkĩgayane kĩrĩa mũndũ atinda agĩthũkũma haha nĩho ũtonga ũrĩ haha nĩho ũtonga ũrĩ bũrũri wa Kenya rĩ tũgoretwo tũkiuga nĩ tũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ kahoma kĩ no nĩ ithuĩ twĩrehereire mĩrimũ ĩno ndaigua ĩgĩtwo lifestyle diseases tũmerere hanini ũrĩa tũkũhota kũmĩeherera on tũkĩhũnaga rĩ no tũreherera mĩrimũ mabũrũri marĩa mangĩ rĩ mareherera mĩrimũ na makehonia bũrũri wa Kenya rĩ tũraguthũkana kũrĩa ng'aragu ĩrĩ tũgĩcokaga thibitarĩ-inĩ kaingĩ nĩ tũmarĩrie ũhoro tũgĩkuruhania kũhũthĩra njĩra ta ĩno na ũhoro wa kwĩhũnia ithuĩ tũrĩ ario organic fertilizer tũkĩte na kĩndũ atĩ wakĩhũra maciaro maku makongerereka na gĩkĩro kĩa 40 harĩ 100 wakorwo mbembe yaku ĩciaraga kamwe ona ndirakwĩra ũcenjie mbeũ handa ũyũ mĩhũre kĩndũ gĩkĩ chemical gĩtarĩ na chemical gĩtarĩ na chemical free yes that is rĩu wakĩhũra rĩ nĩ tondũ ũrahe mũmera waku indo ciothe hamwe ndũkũmĩthimĩra atĩ anga ndĩmĩhe ĩno ciĩ hamwe ciothe ũrahota kũmĩhe ĩrĩre rĩrĩa kwenda na ĩkahota gũciara maciaro maingĩ hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa maciaro rĩ maciaro nĩ makoragwo me mega no maciaro matarĩ mega thoko-inĩ rĩ nĩ magũgĩkũrehera kĩndũ onawe warĩa rĩ ĩtogũkĩrwara ũkũrwara ĩtikĩo tũrakiuga tũhũthĩre njĩra wĩna ũma atĩ ona kĩrĩa ingĩrĩ ũguo ndirarĩma o ndware thoko ndirarĩma nyambe ndĩe nĩgetha ndware thoko gĩ kĩndũ kĩagĩrĩru niĩ ndigũthũkia mũruno ũcio ũngĩ wakwa atĩ nĩgetha thondeke thendi mũhuko-inĩ tũgũthondeka thendi na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru ona mwathani nĩ agũgĩkũrathima kweri gĩthomo ũngĩ ona ngĩũka kũrĩ we rĩ nĩ ndĩramenya ndũgũkorwo ũkĩnde mũno tũtigũthũkia andũ nĩgetha tũthondeke mĩhuko tũgũthondeka mĩhuko macoke marĩtũrĩra mwana itũ tũteithie tũthiĩ harambĩ na tũtikwenda ũguo tũrenda kĩndũ kĩagĩrĩru gĩtarĩ na ndawa twarĩrĩria ũhoro wa kĩoneki ta kĩa mũtongoria ta wa bũrũri nĩ tũkoretwo tũkiuga kaingĩ tũngĩaga makwĩhũnia ta bũrũri ona ndigwĩciria no tũkinyanĩrie kĩoneki atĩ gĩa kuga atĩ tũrĩ atongu ũtonga witũ nĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwananga na matharũ mũndũ wĩ Nairobi rĩ ũkũmũtara atĩa akĩhũthĩra ka space kau kanini enako na akĩhũthĩra fertilizer ta ĩno njĩtĩkĩrĩku mũndũ wĩ Nairobi niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ o ga space kau wĩnako rĩ tiga gũkaira tiga gwatuaga kũigaga magũrũ ma kahũni na magũtwarithia na maithikiri nĩ njega kũhũrĩra nguo nĩ njega mũno icio curia hau igũrũ hau haigega kũnia ũguo ta haha ũrona ũtũigĩte tũnyamũ tũtũ ũngĩrora wega nĩ tũkũnia na maratathi ũiga hau wĩhandĩre itharũ rĩaku hũthĩra fertilizer ĩrĩa ya kĩmerera ĩno tũkũreheire ya rio nĩ ya kũhuhĩrĩria na tũmĩrutĩte kĩmerera nĩ ya kĩmerera wamĩhũra rĩ kĩndũ gĩaku gĩkuma ũrĩa kĩagĩrĩire na gĩtigũkorwo na ndawa hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa kuma ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ ndawa ici ingĩ twĩragwo ndũkarĩe ĩtaninĩte thikũ 4 haha rĩ ũkũnjĩra nine mĩaka igana haha wae wahũra mũndũ nĩ ahũraga mũirĩtu wa wĩra akariganĩrwo nĩ kwĩrĩtwo agoka agatua na akarugĩra sapa family gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ mũnungo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũkũigua hatirĩ mũnungo ona hatirĩ mũrimũ ndĩkũigua maũndũ macio ona ndũkũigua mũcamo mũru atĩ wa itharũ anga rĩracama ũndũ ũngĩ ndũkũmenya tondũ nĩ chemical free tũrakwĩra ona ũgĩtuka ona ũgĩkĩra fertilizer ĩno itũ rĩ ũgũitĩrĩra o kabũyũ-inĩ ga kũhuhĩra mbombo yaku na ũhuhĩre ona ndirabatara gwĩthaya atĩ na matharaita manene ta ndathiĩ haro aca tondũ ona ya kũhutia rĩ ũgũthiĩ wĩthambe kawaida no horo cio thire ona ũngĩhũra njũkĩ ciĩ mahũa-inĩ itingĩthũka ngwenda twarĩrĩria hau tondũ okorwo he ihĩtia tũkoretwo tũgĩka ta arĩmi nĩ gũkorwo tũkĩnina okorwo nĩ tũtambi tũratũnina tuothe fertilizer iria tũrahũthĩra na ndawa iria tũrahũthĩra rĩ ikoragwo ikĩũraga kinya tũtambi tũrĩa tũguni njũkĩ nĩ gatambi kaguni haha nĩ gakororwo kana nako nĩ gũthama igũthama kau rĩu kwanja karĩiguaga nĩ wahũra tondũ ĩna kaũndũ ihana ta ĩna gakamu na wahũra ihũa-inĩ rĩgacanũka wega so njũkĩ gwaku nĩ ta kuo mũciĩ no itigũgĩkũria tondũ nĩ ũcithondekeire nĩ ũracihe irio nĩ wacihe irio so we irĩkoragwo irĩ mũrata waku cia kũhe irio rĩ wacihe irio rĩ nacio ona ũkĩ rĩ igakũhe mwega ndaigua ũguo ndaigua ona ũkĩ tũkũna organic ũkĩ mwega ũtarĩ na ndawa tondũ ũmenye njũkĩ yoyaga kĩrĩa yakora ihũa-inĩ bora gĩtikamĩũrage yoya rĩ thiaga gwĩkĩrĩra ũkĩ-inĩ so rĩu tũgũkũrehera ũkĩ organic noguo ũcio ũgũthondekwo nĩ njũkĩ ĩrĩa ĩhũrĩirwo kĩndũ kĩega gĩtarĩ na ndawa yothe maũndũ maya tũraria o ma Nairobi kana nĩ ũndutire Nairobi wandwara kũndũ kũngĩ maũndũ maya tũraria me Nairobi na tũrĩ o gĩcagi na tũmatware kinya kũrĩa icagi-inĩ gwitũ
niturimite arimi itunguru akieni ni moi mena uiro ucio na arimi angi ngurani kuma bururi-ini wothe karati na tugathie nginya mwena wa Kibwezi tugathie nginya Bungoma niturahura igwa bado niturimite nginya marigo miena eno ya kuria gukoragwo na marigo maingi matoke nituhurite na makagirira tondu tutirariria onyeni tu ati onyeni theri ati mboga theri aca nginya irigo nginya mbembe nginya matharu kindu giothe murimi wa kahua na waru muno kwanja gakagira muno haria ndina handu kawaru kega karore wega mwiroreri o uria karakirorwo wega uguo karakenga haha ri itoguo muhuko wake ogukega ukwagira biu asante sana wa githomo thank you muno nie ri nyambe thiururuke guku ngimenyaga maundu maingi na ngwethere tunyeni nyinukie uinukirie no nderugirwo ni gacapa kega ndimere marugage ngima nyeni ni roka nyeni ni ukite nacio iria citari na kimiko wa githomo ni andora maririkanie wa githomo ekundora ri ina ni maundu make ri thank you muno ni njui ni ararora arimi thank you muroreri wakwa ni guku ndina wa githomo tugithoma nigetha na ni nguthomithie ni urakigwa no githomo na githomo tuthome tuhige tuthome tugiethedi ndirithite konene ngomba huruke o hanini tugicokereria tuthie na mbere o guthoma tondu na wa githomo ehera kwina angi maratuthomithia tikoya nderaia ni kumenya ndamenya ati uyu niguo utonga na tondu ndirakimenyithio ati itikinyaga haha no muhaka ikorwo itukire maundu maria yari horo waki yari horo wa gojeti ikinyaga haha igukinya haha ni murenge ndina Liz haha kuma Continental Seeds aranjira ndikana reke kinye haha tondu tiguthukuma ngukorwo ngithukuma ici igukorwo irio cia ng'ombe Liz yes ni githomo giki ri wanjira tieno ino ti ogojeti uyu ni murenge ino ni ogojeti tabio mageithie kwa maritwa njitagwo Liz wa Continental Seeds kuria mbegu ciothe iria ciehuraniire ciumaga tukiaria horo wa mbegu ri ni ndimeraga kaingi ungigenda gukorwo ugethie makinya matano ri tabe wiharirie ona utakinyukitie ikinya ria mbere ni twarie horo wa mbegu na mbegu ina uigiririki na kiria igukorwo kirehera murimi mbegu ino ici citu cia gojeti ri cikurehagira mbia nyingi tondu nginya ugispray dawa ni dawa ciehuraniire koguo mbegu ici ni iregitira kumana mirimo tofauti mirimo mingi tondu mbegu ino tutanamirehe market-ini twambaga kumigeria njira-ini nyingi tutanamba kurehera murimi akimirima daga haha tabarira-ini ya Kayuka murimi ni urimi digital ni kuga ni uracoka makinya meri ukarora maguka maitu uria mekaga ukarora uria riera rirathie rigicenjagia ukarora ona dawa iria turenderio ri urona dawa icio no irathie gicenjania uguo nawe gacenjia na mahinda tucokie thutha o hanini inyuita Continental Seeds mugika uthuthuria wa mbegu ni maundu mariku mukorwo mukirora he mbegu ni turoraga maciaro ma mbegu tondu he murimi kiria gikoragwo na bata ni kiria kirauma he muhuko na kiria giracoka nikio murimi aroraga wa keri ni turoraga ni undu wa mirimo tariu gojeti mbegu citu tukorwo tuciambite gucihanda tukarora kiria kirauma he mugunda ucio ati ni hitukiire thukuru onayo no muhake hetukiire thukuru itanaumira nigetha murimi akimitwara thoko igakorwo mbegu iyo gojeti ona ndingieterera muthenya umuthi tondu twi monanio-ini ma Nairobi na arimi makorwo makiuga nie monanio macio riu ona cio ndithiaga so ate twatigeire ciana cia thukuru iria igacuhe na micuha ta ni tuhe arimi ngerekano ate mundu utathomaga ri aturaga augaga ate no nyina oe kuruga wega na haha uranjira ate nyina uyu ni akiragwo hanini oke athometa hihi ta we tari tana riaku ta wi mutaramu wa mbegu wi mutaramu wa urimi ni bata uriku arimi monaga riria macerete monanio-ini ta maya riria arimi macera monanio-ini ni kuri ona andu maeriragiria guka kurima kana aria maturaga maugaga muthanga niguo wina giko no matiwe ni ho mbia cikoragwo ciehithiire ithuĩ ta Continental Seeds tukurehagira mbegu iria gothi mbegu cia gukura na ihenya iria watwara thoko ugacoka ugateng'era ukahanda ingi uguo noguo bei na
noguo mbia ciraingira muhuko-ini waku tondu tukite urimi-ini riri tutukite gutokothania tiri tukite kuonjorithia tugaikia king'otore thi kou nikuo mbia ciehithiire guku nikuo mbia ikomete mbia ici nigetha cioneke ri no nginya korwo he maundu ukorwo ukirumirira na hihi tari murimi uria guka auge project ta ino ri no ndimienda ni gukorwo gitwira ni variety riku ni maundu mariku agire ni gukorwo agika hihi ni mutarageria maundu maya riria oka kibanda-ini kianyu kana riria ngumwira oke tucemanie nake Waruhiu kana tucemanie kuria kungi tucemanie Nyeri tucemanie Eldoret tucemanie monanio-ini nitumuvutagiria na tukamwira mbegu ino agirirwo ni gu space distance igana atia nitumuheaga nginya namba nitubuataga arimi kuria mararima in case mundu ena challenge ri hau uguo nituhotaga kumwira giki ndwagire ni kuhanda na giki wagire ni kuhanda na giki tondu mbegu tofauti cihandagwo ndu different na season tofauti nigetha murimi akahota gutime mbegu yake wega na akahota kuhanda uguo ithuĩ ta Continental Seeds mundu angĩũka tenti-inĩ itũ ni akugia na information makiria uria tutarendia turakuhe free of charge nigetha ugithie gutwara tiri-ini waku ugitwara thoko ni mbeca uraigirira utare mathabu ugie kiria uragia utonga wingire muhuko project kiria giatuma we unjire ni no na tie no ri na ni ndenda ndathie kuria ati nenehe ri kayari ki kiroragwo hihi project ireragwo size ya budget tondu waria iria nene ri ikoragwo ta induru nikio andu aigi mendaga gaka kanini na riria ge kanini niguo ke more nutritious tondu tiga ikaru nutrients cirio iguru na no njithi riu ciaingira thakame-ini cigathie stream-ini kwira ukimenyo mwe ndaturaga na kinyona ni ri ndikoragwo njui maundu mothe nikio wi haha gwa Continental Seeds nigetha ukamenya na ni ngamathomithia na ngamera moke ringi mathome ningi makiria na mature mokaga maigwa magitanwo githomo handu ri arimire ke matige guikaraga micii magathie magathikiriria nigetha makagia no menyo muingi muno kwamba ngurekererie ucoke kuri arimi nyambe thiururuke tondu ino project wa njira ndire ariri ni irengeri nyambe ngiri neane ngie ngagiethe umatho kundu kungi na ndimere moke ndimathomithie ni ndita wa njeri mundu akumathomithia ngumathomithia wega biu ni tugucemania ringi thengio muno twarie maundu maingi ma urimi na tukimeraga ti theru mbegu njega mazao bora mbegu bora mazao bora na hii ni Firex F1 niguo gwitwo ritwa riu ri rirakuhiriria mundu njui no ndigikuga ni uriku niĩ nani nĩ mbeca ndĩretha gũkũ na tondũ ngĩũĩ mbeca ciakwa ciumaga ũrĩmi-inĩ nĩkĩo ngũkoragwo ngĩkũmathĩra ngũhang'ĩre ũgĩ ũyũ ngũrehere o hau ũngĩ na ũngĩkĩigua handũ hena monanio ma ũrĩmi gũkũ nĩkuo ũgĩ ũrauma na nĩkuo mbeca ironeka thiũrũrũke gũkũ njethe ũgĩ ũyũ tũgayane hamwe tũgacĩre hamwe.